Nigiteo kinene gikunyita ugeni thiini wa ceceni ya Kameme TV thiini wa mohoro Matuura-ini hwaini wa umuthi ari mwihoko wakwa wigutindia thayu ngakuririkania ni riria ngoragwo ngikugwatia ndai gwata ndai mwiroreri wa ceceni ya Kameme TV utamushamite ndungimenya hinya wake Twikirie macokio maku kuhitukira namba ya ndumiriri nini 2182 kana thiini wa Facebook Kameme TV Kenya na thiini wa rurenda rwa Twitter @Kameme TV Kenya twandikire ritwa riaku na kuri urerorera ceceni ya Kameme TV nitugukorwo tukiamukira macokio maku tutanatiriha mohoro Matuura-ini. Mwathiriri witu na njira ya ciko etagwo Wanjiku wa Njuguna na ningetwo Gathoni wa Ng'ang'a. Na tukiambiriria uri urari gavana wa county ya Nyeri Ndagitari Wahome wa Gakuru riu agathikwo Jumamothi ya tariki 18 mweri uyu muciini gwake Kirisho county-ini ya Nyeri. Kuringana na muikariri wa kamiti ria iratabania mibango ya mathiko Jo Mucheru, Gakuru ni akaheo gitio kuhitukira mathiko ma githirikari. Both the Nyeri County Government and the national government, and with the support of the Council of Governors, are going to be footing all the expenses in regard to the funeral arrangements that has been communicated. And tentative dates for and timing for church service will be announced in due course. There are still consultations with the family to finally agree on where the church service will be held in both in Nairobi and Nyeri, and that information is going to be communicated in due time. We're taking it seriously to ensure that we're going to give our colleague a very good send-off. We've been in communication with the family, and we're working with them. As they give us more information, we'll be able to communicate that to you in terms of dates. One of the children is actually undergoing exams at this moment, so we can't push things too fast. And we're being sensitive to ensure that we manage for the family. We have lost someone that was very dear to us, very important for the Nyeri County. Many plans, he had many visions. I had talked to him about what we needed to do as a county, and part of that was extending, to the whole country. As you can see, we have the governors here fully supporting. So the country is mourning together to ensure that we will support each other in these times of difficulty. Munini wori urari gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga ni ugite ni kwambiriria mehariria ma mathiko ma mutigaire Ndagitari Wahome Gakuru maria magatafanio tariki 18 mweri uyu. Ninge Mutahi ni oririe ateti kuma county no metheme na njukaniro mbere ya guthikwo kwa Gakuru. Did lost a great visionary leader in Dr. Wahome Gakuru. The third governor of Nyeri. It's so sad that it's happening just 8 months after we lost the first governor, the late Nderito Gachagua. And for us, we just accepted the way things are. We will move on as a county. We are deep inside now, getting ready to lay him to rest, which will be done in his home in Kericho. And as a county, we want to plead with the people of Nyeri, the wonderful citizenry of Nyeri, to join hands together as we know they are mourning, and it's time for us to work together around this. But let them know that Nyeri will stand again. Nyeri has suffered adversity before, and it has still come out stronger. For us, the pledge is that we want to work together. You can see the team behind me. These are the appointees of the governor. We are still working together, and we are focused on ensuring that beyond everything else, we will deliver the governor's vision for Nyeri. Arutani a mathukuru ma universities goko bururi-ini wa Sumuthe ni matafanirie mururungano wa thayu wa gutwara mendekithia mao bunge-ini ya bururi o ndumwe na ministry ya githomo mari na mwihoko makaya mao mothe ni megukorwo magitangikirwo.
Akiaria thutha wa kuneana mendekithia maya, mwandiki munene wa kiama kiu Constantine Wasonga hamwe na mũmbunge wa Guthukio Wilson Sosion ni maugire ni megutigirira bunge ni atemania ndereti ya kwarĩrĩria mendekithia maya na kuheana kihonia kirumu gia thina uyu. Arutani aya makoretwo mugomo-ini kwa ihinda ria makiria ma thikũ 5 makienda thirikari yambĩrĩrie kurutithia wĩra ngirimiti yao ya mwaka wa 2013 na 2017. Now you are here. Your humble petitioners pray that Parliament urgently intervene and facilitate appropriation of funds to enable implementation of the 2013-2017 CBA. Urgently intervene and facilitate appropriation of funds for the employer's pension component of 2010-2013 CBA. We are happy that the documents, the petition has been filed before the Speaker. And as members of Parliament who are here, we have received and we are witnesses. The students are staying at home, unsure of whether to resume their studies. Let us all apply our minds on this. So I do not wish to speak a lot. We support you, and the petition that has been supplied on us, we will give it the due treatment as members of Parliament. Gavana wa kaunti ya Kitui Charity Ngilu ni athurite minister ero thirikari-ini yake thutha wa kufuta aria othe marari thirikari-ini ya uria wari gavana wa kaunti yo Julius Malobe. Ananaya ni mambiriirie wira wao thutha wa kwihitithio igongona-ini riria rikuhumbitwo riri ni mucirithania Rose Ombati, speaker oro udumwe na arugamiriri othe a wadi. Akiari igongona-ini riu, Ngilu ni ugire ni mehotorete kurutira aikari a Kitui wira niguo kurehe uthii wa nambere kaunti-ini iyo. Mutumio mwe kuma itura-ini ria Muiri Gatundu ya Rugongo arahonokire ciarera thutha wa nyumba yake kumomoka kumana na mbura nene irathi na mbere na guthandana. Nyumba ino ya momokire muthi wa keri thaa 7 cia utuko hindi ria mutumio ucio akomete. Wanjiku wa Waweru ni mwandiki witu wa mohoro na aina horo ucio makiria. Ani Njeri wa ukuru wa miaka 95 arari nyumba-ini yake atororiria muihoro wa mayura momorire nyumba yake na kumutiga atari na uikaro hamwe na mahiu make. Nyumba yakwa ya momorio ni mai maimite barabara ni rathondeku. Na ndirahoya toro. Ndira ni kuthira nyumba. Irehetwo ni tondu wa wa contractor uyu rathondeka barabara agatema itinga agaturehereria mai o gwitu nja akaga gukiria mutaro riu mai mothe mokite o mucie na akarehe mucie na ngamuna maita maingi na matiri meheria. Handu-ini hake Ann Kinyanjui uria ni gacucuka Ani Njeri augite ni makoretwo magietha uteithio wa guthondeka mitaro ya kunithia mai ma giko gutari na uteithio o wothe wonekete. Mai maraingĩha marauma bara maraingĩrĩra na thutha maragutha nyumba iramomoka na mai maraingĩra thiini maramukore toro turastruggle kumaruta manatucinda. Kuringana na Peter Kimani uria ni muthuri wa itura ugite kumomoka kwa nyumba ya Njeri gukite ciumia 2 thutha wa muthuri wake gukua. Kwina damage nene muno ithiite na mbere nyumba ni momoku ya cucu ndari na kuge gwa gukoma ndari na gwa guikara na indo imwe ni thukangie
nĩ mahiga marĩa maramomokaga nyũmba koguo in the first place mũkũrũ rĩu ndarĩ nginya gwa gũkoma kana gwa gũikara nĩ kũheo araheo toro mwana nginya mbũri ciake ciĩ maĩ-inĩ ona ndagĩka ĩno cirũgamĩte oro maĩ-inĩ. Ũhoro ũyũ nĩ wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũmbunge wa Gatundu ya Rũgongo Ani Wanjikũ. Arĩmi nĩ marauga nĩ marakoretwo maita bataraitha, marakoretwo mekĩra thumu na maũndũ macio mothe magakuo nĩ mbura ĩno. Nĩ tũrona harĩ na thĩna ũhoro wa drainage, barabara nĩ ĩgĩakwo, no nĩ twarĩ na representation ya contractor na no ngũkorwo ngĩaranĩria na President Engineer ũndũ ũmwe na contractor nĩgetha tũgĩe na mũcemanio tũagiri ũhoro wĩgiĩ drainage tondũ nĩ tũrona hena challenge nene. Ũngĩrora rĩu bara ĩno ndĩrĩ ĩrathondekwo na kilomita 2 na nĩ ĩgũthianga, ũguo nĩ kuga tũngĩaga gũplan wega kahinda-inĩ gaka tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na mathĩna macio. Oho Wanjikũ nĩ ugĩte nĩ magũkorwo makĩreha andũ a nyũmba 3 iria irio ciao mĩgũnda-inĩ irathũkirio nĩ maĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Waweru. Makiria ma aikari 70,000 kuma kaunti ya Baringo ni marekwo gukorwo marĩ na virus ya mũrimũ wa hepatitis B kũrĩ icagi imwe kuma Baringo ya mũhuro na Rũgongo. Mũrimũ ũyũ wĩhĩire makiria. Kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa the WHO, makiria ma andũ 686 ni makuaga kumana na mathĩna marĩa macũngagĩrĩrio nĩ mũrimũ ũyũ wa hepatitis B. Ũhoro makiria na Wanjirũ wa Njuguna. Location ya Majimoto, nyũmba ĩmwe no ĩthiĩte na mbere gũcakaya gĩkuũ kĩa mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 14 ũrĩa ũrakuire kumana na mũrimũ wa hepatitis B ũrĩa ũgũmĩire kaunti ĩyo. Kũringana na cibu wa itũra rĩrĩ nĩwe Kibet Kobet, harĩ andũ 130 ao marĩ na mũrimũ ũyũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene na ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 10 Baringo ya mũhuro. About 100 people were taken to this local dispensary, but about 30 people were found to be having the infection. Ona gũkĩrĩ ũguo, gavana wa kaunti ĩno Stanley Kiptis nĩ ahete aikari a kaunti ĩno mwĩhoko na kũmoria meyumĩrie kwamũkĩra njanjo ya mũrimũ ũyũ na oho kuga kũrĩ na ndawa cia kũigana kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ. We have enough drugs for vaccination. We are still going to order more if need be, because from there we shall ensure that this disease is eradicated once and for all. Nake Ndagĩtarĩ Kipsang ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũrigitani kaunti-inĩ ya Baringo nĩ aratarĩria njĩra imwe iria icũngagĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ ũyũ, imwe ciacio arĩ kuonana kĩmwĩrĩ na mũndũ ũrĩ na virus icio na hĩndĩ ĩrĩa mũtumia araheo mwana. In terms of fatality, we've had reported cases of fatalities, that is deaths because of hepatitis B. In this area, we have had 2 cases who have died of hepatitis B, and the deaths is majorly because of the complications. Imwe cia ndariri cia mũrimũ ũyũ nĩ gũtahĩka, gũthirwo nĩ hinya wa mwĩrĩ, ngothi kũgarũrũka na kũgĩa na rangi wa ngoikoni, ũndũ ũrĩa ũĩkaine ta jaundice, gũturwo nĩ marũngo, gatagatĩ-inĩ ka ndariri ingĩ nyingĩ. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, niĩ ngetwo Wanjirũ wa Njuguna. Arutwo a thukuru cia Gatundu ya Rũgongo nĩ matũngirwo nĩ ihinda iritũ harĩ kwamũkĩra maratathi ma kĩgeranio gĩa form 4 thutha wa mbura nene gũkorwo ĩkiura mwena ũcio. Kũrũmĩrĩra mbura ĩyo, arũgamĩrĩri a kĩgeranio mwena ũcio nĩ mathundũrire njĩra njerũ cia kũhũrana na moritũ marĩa makoretwo makĩmatũnga. Gakũnyita ũgeni rĩngĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa mohoro matũra-inĩ, no tũtanamba gũthiĩ na mbere nĩ ngũkũririkania ndaitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na ndaitũ tũrakũria
Utamushamite ndungimenya hinya wake. Utamushamite ndungimenya hinya wake. Tuikirie macokio maku kuhitukira namba ya ndumiriri nini 2182 kana thiini wa Facebook Kameme TV Kenya na thiini wa rurenda rwa Twitter @Kameme TV Kenya. Ni tugukorwo tugithie na mbere na kwamukira macokio maku na nitugukorwo tugithoma tutanatiriha mohoro Matuura-ini. Na tugithi na mbere gicanjamane kire yumiririe nyumba-ini ya kuiga miri ya Nazareth County ya Kiambu thutha wa muingi uri urari na matuko ya kuma itura ria Kasarani gwikinyia thibitari-ini yo makienda kunengererio mwiri wa mundu umwe uria wakuire thibitari-ini yo mweri muhituku. Kurerikana mwiri wa Joseph Mwangi urahingiritwo nyumba-ini ya kuiga miri thutha wa andu a nyumba yake kuremwo ni kuriha thiri wa ciringi 185 na ihinda riria ararigitagwo mbere ya gikuũ giake. Gicanjama giki kirahanikire hwaĩ wa ira kuria makiria ma andu 100 marathiite kugira mwiri wa umwe wao uria kuratuika athiite kwamukira urigitani kuria arakomete kwa ihinda ria mieri 3 no thutha ucio akigumirwo ni ndwari na gukwira thibitari-ini ya Nazareth County ya Kiambu. Mwezi mzima hajatusikiza. Sasa ndio watatusikiza hata mwezi imeisha. Tunaukulwa na umbu tukifanya harambee. Harambee gani itoshe? Watu watoa 20 bob. Na bili inaendelea kumwaga. Kila siku 750 inaongezeka, tutatoa wapi? Watupe mwili tuende tukazike. Sisi tu hakuna bili tunalipa. Ukijana hata tunado. Tumejaribu ile tunaweza. Tumechanga ile yote kidogo hata gari tumelipiwa. Mbona mwili tukazikane. Matongoretio ni MCA wa mwena ucio Maura Samora na Nancy Munyangi aikaria ya maugite urari murigo murito kuri nyumba ya mutigaire gucanga mbeca icio. Agikomithia giko giki murugamiriri munene wa thibitari iyo augite mutigaire Mwangi atwarirwo thibitari-ini mugumire ni ndwari nene kuria thibitari iyo ya murigitire ona thengia wake kuga ndari na mbeca njiganu. No na kuhana uguo kurerikana gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko ni arateithiririe nyumba ya mutigaire kuriha thiri wa thibitari iyo. Sasa venye nilikuwa naishi peke yake nikaitwa na majirani. Venye nilitwa na majirani nikaenda nikamchukua nikakuja na yeye kwangu, nikakaa na yeye nikaona nimeteseka sana na yeye nikachukuliwa na mtu mmoja alikuwa anasimama MC akaniletea kwa hospitali. Sasa kutoka hapo akakaa huko hospitali kutoka mwezi wa 7 hadi wa leo. Sasa ndio venye alizidiwa akaaga. Sasa venye aliaga ndio sasa hiyo gharama ikakuwa ni kubwa sana ya kulipa hospitali. Sasa ndio watu wa kijiji wakajitolea kunisaidia, tukajaribu tukashindwa. Sasa ndio Mike Sonko naye akajitolea sasa akatulipia hiyo bill leo. Nataka kushukuru governor. Governor niliongea naye asubuhi na amechukua action. Nimeshinda naye the whole day nikimwambia hiyo story na amechukua action, amelipa 185,000. Na ndio tunasema sasa ndio tuko na governor. Makiria ma aikari 2,000 kuma kaunti ya West Pokot ni mamukirite title deeds ya mugunda kana migunda yao. Akiaria hindi ya kuheana title ici gavana wa kaunti yo John Lonyangapuo augete kinya riri ni riguteithiriria kurehe uthii wa na mbere kaunti-ini ino kuona aikari aya ni marihotaga kuoya ngombo na title icio. Hau kabere migunda kaunti-ini ino irakoragwo iri ya muingi no kuma riria thirikari cia matura ciingirire ugayania wa migunda ukiambiriria kuria na gicunje gia 10% na aikari mwena uyu marari na title undu uria gavana augite ni urashokagia kaunti ino na thutha. Jinsi ambavyo title deed imekuja sasa, ile maendeleo mtaona hapa, Wakenya watakuwa na wivu. Baada ya kuona maendeleo ambayo itatoka wapi? Hapa. Takuwa na uwezo ya kuchukua loan ya kuongeza ng'ombe yangu. Takuwa na uwezo kuchukua loan ya kununua kondoo mpya. Tunaweza kuchukua loan ya kupanda na kununua malori ya kupeleka hii chakula. Na mambo mengi yatafanyika. So kwa hivyo nataka nishukuru hiyo kabisa na niwaambie mkipata title deed hiyo sio yako mzee, hiyo sio yako mama, ni ya wasasi. Ilikuwa ni ya wasasi yenu wenye alizaa nyinyi mkapata uwezo wa kupata shamba, na ni ya watoto yako na watoto ya watoto yako na usao wako ambaye itakuja milele na milele. Musicheze na washamba ya wenyewe.
Gikundi kia onjoria kuma kaunti ya Nairobi nigitugeretie kwamurwo kwa Peter Kariuki arita mwandiki wa kaunti ya Nairobi makiuga mari na mwihoko ati Kariuki ni akuruta wira na njira iria yagirire. Oho gikundi giki nigicakaite gikuo kia uria rari gavana wa Nyeri Ndagitari Wahome Gakuru makiuga bururi ni worwo ni njamba irari wiru na wirutiri munene wira-ini wayo. First, we want to congratulate the Governor of Nairobi, His Excellency Mike Mbuvi Sonko, for the appointment of Mr. Peter Kariuki as the Nairobi County Assembly. County Secretary, sorry. Mr. Kariuki has worked for the government through the ranks and has proved to be a service deliverer both to the government and the public. We are sure he's up to task to transform the city back to its original glory. With the combination of both Mr. Kariuki and the Governor Sonko, Nairobians now have confidence that service delivery will be enhanced. We request Mr. Kariuki to address issues of garbage control, infrastructure, health, education, youth and women empowerment. We wish him all the best in his new capacity and endeavors. Finally, we, the Nairobi business community, wish to condole with the family, friends, the county government and the people of Nyeri, following the tragic loss of Nyeri Governor, His Excellency Dr. Wahome Gakuru, saddening to lose such a brilliant, energetic and a fatherly young man. We pray God to give them courage during this trying moment. We wish his son, who is sitting for his KCSE examination, success and courage. Na tugetiriha tauni ya Kabarnet kaunti-ini ya Baringo nigomeirwo ni unyihu munene wa nyumba kumana na wongerereku wa andu tauni-ini ino. Kuringana na aikari a tauni ino, andu aingi kuma ituri itiganite ni makoretwo magithamira mwena ucio, aingi ao magetha miaramano ya mawira, undu uria ucungiririe wongerereku wa thogora wa nyumba iria nini iri kuo na andu aingi makaremwo ni kuriha. Kuringana na aikari a tauni ino, undu uyu urehetwo ni wagi wa mubango mwagiriru wa manyumba na wagi wa njira njega cia gute giko tauni-ini ya Kabarnet, undu uria utumaga aigithia aingi mage gwaka manyumba. And this has put pressure. The county government has put measures in place. At the moment, we have a consultant. We have a consultant who is helping us to do what we call Kabarnet Integrated Development Plan. This Kabarnet Integrated Development Plan is going to cover 10 kilometers radius. There will be proper planning and growth of this town. We call upon the county to improve facilities like sewerage system, water. There is a problem with water in the town. So we want to call upon the county to do proper planning so that we can attract more investors to come and expand on hospitality facilities and even other facilities. Kabarnet town is one of our fastest growing towns in Kenya. It is the headquarters of Baringo County. Because of this fast growth, there is need to increase water availability. And in addition, whenever we have water, we should also think of sewerage plans. Ripoti hiyo niyo yatutirihira mohoro matura-ini na nitukwambiriria gukorwo tugithoma macokio maku mada iria tugukuritie tukiambiriria mohoro matura-ini. Na dai tutugukuritie utamishamite ndungimenya hinya wake. Utamushamite ndungimenya hinya wake no wakorwo kiaraniria hamwe na ithuĩ kuhitukira namba ya ndumiriri nini, kuhitukira Facebook na kuhitukira Twitter, na tukwambiriria guthoma ndumiriri kana macokio maku kuhitukira rurenda rwa Twitter za Karimaina uruga ni Njohi, Penina Muthoni Murimo, Kuria Minyaru Ndwari, Mushine M OK, kuhitũkĩra Facebook urawathika Ngai, Hilda Sara Mwato, wa Monica wa Kariubangi South to the D,
Milton Kanyire Johi, David Kuma Kinaba Mwaki, wa Muthama Kuma wa Ithaka Ngai, Shiuri Kuma Gatei Oke, Francis Bogua Kuma Muthibi Firifiri. Na macokio ma ndai tuhwa-ini wa umuthi ni utamishamite ndungimenya hinya wake, macokio ni firifiri. Tugacokia ngatho na tugakurutira ngufia ni gwithurira ceceni ya Kameme TV ari muthegi wa ruriri. Hau niho tugukorwo tugitirihera mohoro matura-ini, nguririkanie mathaa mairio ikiihurwo ni tugukorwo tugikuihurira mutamburuko wa mohoro thaa 2 cia hwaini. Ndakwendithiria wiroreri mwega mwathiriri witu na njira ya ciiko tago Wanjikũ wa Njuguna na ningetwo Gathoni wa Ng'ang'a.